We hiyo sheng ni kali, ehe. Eh, mi nafanyanga na kauba rĩu ti hĩndĩ karagĩthambathambia haha ũguo ũngĩgũthikagĩrĩria. Thank you, my dear. Wĩtagwo atĩa, sweetie? Naitwa Anto ama Anto Tony. Anto Sony. Na mbia manjĩtaga Tony, ndahara makanjĩta Anto. Ehe, atĩ wĩna mbia magwĩtaga atĩa? Igwe kũgũrũka. Nikiwa na ndoo ananiita Tony, nikitoa ananiita Anto. Rĩu wĩ hatha ici? Thaa ici wĩna cio maragwĩta Tony? Ai, thaa ici ndirĩ onake mũndũ wakwa mani akĩrĩndĩ ndokĩra gũthambĩrio kauba mani na nĩ karoni. Rĩu maragwĩta Anthony? Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, baby. Ĩ, baby. Mtu asikuwa device. Aya. Unacheki? Asiniambie Maragĩkwa nisicheke. device nĩkĩ? Tony. Eh? Eh? Mũndũ ndakanjĩre ndigatheke. Ai, ai, maragĩkwĩra ona Roja no akwĩre ndũgatheke. Ai, karĩ we Ngai. Karĩo ningĩ rĩ, onao nĩ first time gũikara thĩ ĩno, ĩtiguo? Nĩ ma. Ĩni. Matirĩ na experience ya kerĩ, okorwo mathiĩte magoka rĩ, no matũtare. Nona? Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathũkia. Alafu Eh. acha tigũthũkia, baby. Alafu niko na kachai, mam. Ah, tupe chai, tupe chai, sweetie. Alafu unajua kuna venye nilikuwa ninakuwa nimededia Stacy. Haya, eh. Sasa kuna ndiarĩ na event na gũkũ Rwaka. Ehe. Ah, bana, niliendaga nikaona amepost picha bana namna fulani bana, ikanikatisia. Alikuwa amepost na mjama fulani anakaa DJ DJ ama nani? Eh, ako na dread kama mimi, tena ni mnati jo. Na ulikuwa umetoka huko Kawangware kukuja kumusaka huko Rwaka? Ũrauga Kawangware kagĩkambura, njikaraga Gĩkambura. Ũgĩthiĩ na Uber yaku na nĩ ya rũni? Mani ngaci na maguta, eh, Stacy, lakini ni sawa tu. No nĩ tũkendete nĩ gatũkenagia. We ndũrĩ na mũtumia? Aca, ndirĩ, nĩ hĩndĩ ndĩ macaria-inĩ. Ona nĩ wonete ũngĩũka ũguo na kauba nĩ ũgũndiru nake. Ũkĩona kĩra mbica na mũrasta? Eh, waliposting sijui na kaskada. Ah, ukasikia kulia. Nikakufa roho. Bana jo. Oi, sasa Na naona rĩu ndarĩ nginya na 1500 nĩ ingĩamũtwarĩra gũkũ arĩ onokorwo nĩ kanyama kuota. Imatha ya mũno. Mũtitũ. Iria wakuĩte mũthenya kaĩ ũmũthĩ ĩka ũmũthĩ andũ magũrũkire atĩ warĩ na cigana? Ndarĩ na 1500, hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndarĩha ngari na yarĩ na maguta. Warĩ toni hĩndĩ ĩyo. Warĩ toni. Eh, sasa unaona hiyo 15 bado ningepanga huyo mdenge. Si ndio? Na umpeleke home. Ndũkamake, sweet, ndũgĩũke Rwaka rũciũ tũgakũhe kĩndũ. Tony. Eh, mam. Ndũgĩũke rũciũ ngakũnengera kĩndũ harĩa banana, ngakũhe shopping voucher ya ngiri Ai, ngiri walai ithathatũ. ndakuja, ona kabanga tiga ngari na kũu Rwaka. Mani no kagiginya no make sure nĩ ndakũnengera voucher ya 6300. Mũthangathi. Eh? Mũthomi wa mohoro. Nĩngoka. Nĩ ũgoka? Ni na harĩa school fees ĩtaiganire. Nĩ ũgoka? Aki walai ndakuja. Thank you, tunakulove, eh? Nakulove, si utanipea chance nisalimie huo mdenge? Hivyo hivyo, hata utampiga hagire, hagi. Ah, walai, walai Bana. tena mama. Asante manze. Na mũndũ ndagagũtare. Aca, gũtirĩ, tũtaragwo nĩ Ngai na thikĩrĩria. Eh. Ah, yes, ndio. Thank you. Kai, nimeongea na baby top. Igwe, igwe. Manze. Mũndũ ndagatũtare. No mũthikĩrĩria ũbatiĩ gũtũtara. Ciangĩ nĩ mathiĩ magĩthiaga.